Thikĩrĩria wĩ kameme-inĩ. Raila twĩ mũtambo-inĩ. Wĩ mũtambo-inĩ na nĩ ũratuĩka atĩ nĩ ũrarũgamire na Kamjesh. Wĩ thenema-inĩ ya Gathemba. Oh, aya, thenema title ĩrauga atĩa nĩ ĩrĩkũ? Ĩretwo Makĩrĩo Mistress. Na nĩwe co-starring. Reke nyume ĩno hamwe ndĩ handũ ũguo obici ũguo wanti ũguo ndikĩrĩ gũkũ. Ndĩrakĩenda. Ũtũraga kũu gwa kwenja marima ndũcoke hau nja ndagĩka ĩmwe. Ndĩrenda kuma. Nĩ kuma ũrauma tũnyitĩrĩre o haha. O ũrauma irima. Marima irima rĩa maĩ. O wĩ gwa top mask. Ĩĩ, mwaka top mask. Ĩĩ. Aba rĩrĩa uma irima. Ĩĩ, rĩu ndikiuma kũrĩa thĩ, ti network ngũgĩethaga. Na rĩu kũhana atĩa? Macambĩki maraiga atĩa? Macambĩki nĩ maraiga atĩrĩrĩ, ti master eno nĩ araiga atĩ he kũndũ atĩ the drunken mistress arendete kũmunya nginya ngita. Etagwo rĩu hau niĩ ndĩramwĩtaga drunken master. Herself. Drunken master. Aratigĩtie kũnyonia kunjuru ũguo o mũndũ arehe thĩna. Rĩu ndĩrahoyaga Ngai gũtikare gũtikae mũndũ ũkũmũikia. Ndamuonie tũcitairũ tumĩte ũguo twa nyoka snake style tũrĩa tũkoragwo na drunken master. Kĩũria andũ matagatigwo kũria nĩ hihi Mũthoni wa Kĩrumba na mũndũ ũgwĩtwo Ithaka wa Jane hihi nĩ makĩndĩtaga? Nĩ kĩũria gĩkoragwo gĩkĩgia andũ aingĩ mũno tondũ nĩwakĩona chemistry ĩyo yakĩmachire wega mũno mũno. Na ũkĩigua haha Waithaka nĩ akĩhũnjwo na akĩoyaga thimũ nayo nayo tondũ ĩĩ nĩmakĩtĩaine wega biũ. Agakĩũrio ciũria igĩrĩ ithatũ na agagĩtuĩka wa gũgĩcokia tondũ nĩ agĩtĩaga o wĩra to no wĩra ta ũrĩa ũngĩ.